nake mundu ugwitwo yoguka ni undu wa protocol matwari thiereu nake mundu ugwitwo nake mundu ugwitwo nake mundu ugwitwo nake mundu ugwitwo oi pole dosu egoya negete que cujo toca make no cabo toca ni mi tu. All right. Wira tuthiete na mbere ni wega ngumenyithia ati ungienda kugura indo ciothe cia guthondekwo na mbao nicio furnitures mahinda maya mathiguku. Ni wega kugura gwa kambuni ya Elegance Interior Designs aria makoragwo kuria mwena wa Karen nio marendia indo ciao raithi na ni makurehagira wikuria guothe uri. Ite, itada, metha, dituru na kafati. Neimu ishia furnitures ili ya mena shio na madhode kagana baweli ya quality. Dokima hulire dhaishi mwara na iye na wako hitokira na baya dhimonio 0724-668-668. Orige 0724-668-668. Elegance Interior Designs, the hub of best and affordable bespoke furnitures. Navatore munene ri ende tokirito maturutire wira na nie tuti ore munini kweka atia gota na gebega atongori aitu de na metu de nayo ni undu wa Corant Foundation na em children's home sia guko wa koro we representative wa omwisho toraretie na inywe muke murugame haha niguo mwe mutu ucio twana tou tuthie turi utuko mwe bwana asifiwe na kamusere kau inywe representative. Na leo nageteo kene ne gai dogo bia latia yo waje ya gavana ame ata gavana gavana sio gadio kwa agata CS na no turake na ulira ikaro ya junior ro he ni okire hata wakara atumetwa na kanyamu mutihure na ne moya dirikari ni na leo nageteo kene ne ne kwada kunyito geni adu amrona haha ni aria madeithagia ike mahurira thimu ndina mwana oko amite ona nginya twina mani nyari wa njanjo na mawira mama ngindutaga ni maturuga magana ithue muno na kwenda gwita gavana wa mbere wa kaunti ino na niwe patron na munene wake makiria ndarugamite nakio tujibebe wa Kenya basi nie no direji beba na no direji beba. Thank you so much governor, karibu. Hello kai mokire juage ma ona de no lewe Kenya na mwaka no holewe ngohe ndi kwalia muno to dinaga nane ndutaga wira na ndi ndetaga ni mwire undu umwe ni mwana mose sukuru ya ha mureke aria mutikagiria ni mundu mwega ni njamba itu twaiguana no hangikinya CS ungi na MP mutikareke marie ni twaiguana ndacio matuhatereirie twe hakuhi kunyua thakame ni muraigua nathie makere Ruto enough na dirari otuko dirari ya mthenya ndikerua rĩngĩ nĩtũraiguana wahaicia betũrũ wahaicia mũtu wahaicia ndawa wahaicia kĩra kĩndũ na mwĩna mũmbunge ũgwĩtwo kĩng'ara kũrĩa kũngĩ kwĩna mũmbunge ũgwĩtwo icũng'ũa andũ acio mũmahe notice handũ raierĩ matikanakinye na nĩtũraiguana handũ raierĩ matikaneke atĩa tũtikirĩte nĩ guoya ithuĩ tũtirĩte nĩ kwaga gũthurwo nĩ kũiywo na maiya matihiria ngarie mekũndwara kũ maithi twahe andũ tũgũtwarwo rĩu merwo nĩtwarakara na mũico nĩ haha nĩtũraiguana magũithia mũtu na betũrũ kana tũmainũkie kahinda gatanakinya nĩigana mekuga ũguo nĩigana mekuga ũguo anyeca mimi na mũkono
na tondo wega kuria ni wenda ukuvuta mere magerie ekana tiguo ekana tiguo tuyali ni watwekera thuguria mutwe niguo andu marathi maandamano marathi kwaririria riu turaigua ati ni raira marenda kunengera giti na kaindi mwere cira wake hi ni muru muno ni turaiguana uguo niguo mwambangite raira ni yogite niguo mutuo thii thi namna gani nyinyi bwana yaani hiyo nilifanya mimi nikae nje na hiyo maigua ndani tuamoke sera tuiganire iguothe ni turaiguana nigana maraiga ino na wajaza mimi kwa mkono wewe watu wa runinga angalieni uone watu wa rwimu wanasema wamechoka bunda amechoka bunda amechoka na niye birari alikuwa hawaweka ndio siasa tondo niende tamuru vitu ndivyo agodhukuma na dhukumete tende nene trai guana kwanja amwe me thirikari na nienda mahe aruni nene maraigua nimwetekera tuthie njira iyo marugame haria junction makienda gutwareria makerwo ni mutu ni mutu na nikwendaga muigai wa njoroge oke nimwira muigai niwari na rwimbo rwa mutu na ndoraina mutu riu na niguo andu mahatiririo ndona ngaraia haha karia we thirikari-ini ndagũthaitha ũthiĩ mere tũrĩ anogu rĩu matimbara tũrĩ anogu biũ nĩ mwanjĩtĩkĩria nginyie hau ũngari nĩ mũrata wakwa nĩ wakĩama gitũ nĩ mwamũthurĩte mwĩhũrĩra irũhĩ na ndĩatĩa nĩguo aya nĩ maigua kana mwĩtĩre mbamba yao ũmwĩraga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩinyuĩ mũharanaga ithuĩ tũtiharanaga oya gĩtĩ nonga ndangĩkuire wee tunywo nonga arakuire nĩũrona atahũtĩte mũtikĩmũhũrĩra karũhĩ na niĩ nĩngũcereria nonga nyingiri magana matatũ na waitũ tũmerĩagĩte gũkĩra niĩ amũcererie ta matano andũ rũiru mũrega tũgeithia nĩ kũcerereire bwana acibiwe bwana acibiwe tena wa mbere nĩ ndakena mũno nĩ gũka gũkũ rũiru kũmwarĩria tũtiĩrĩgaine na nĩ ndakena mũno nĩ nũngari tondũ arĩa twambanĩrĩirie nake hĩndĩ ĩyo arĩ mũndũ mũnini na hĩndĩ ĩyo ndathiĩte na mbere mũno ngĩmuona nĩ mũndũ ũrenda gũteithia andũ niĩ nĩ niĩ ndamũnominĩtire agĩtuĩka MCA thĩinĩ wa Kiambu County na ngwenda kũmwĩra ndituĩkaga disappointed tondũ kuma hĩndĩ ĩyo nũngari nĩ athiĩte na mbere mũno na andũ nĩ mamwendete kwoguo nĩ ndonete mbeũ njega ya gũthiĩ na mbere na kwoguo nũngari o ũguo ũrathiĩ ũthiĩ o ũguo ũthiĩte mwathani njata yaku nĩ njega angĩkorwo arũgamĩte Kiambu yothe na ũrakorwo wĩ namba igĩrĩ na kura icio ciothe na nĩ njũĩ nĩ maire tũngĩ tũnini we hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona ndũgweterera mũno we nĩwe women rep wa Kiambu nĩ tũraiguithania hau nĩ mũkamwe kura ciothe ta rekei tuone arĩa maretĩkĩrania na ithuĩ mũngari nĩ mũndũ wa roho safi na mũndũ ũrakwenda gũteithia andũ na tondũ nĩ mũndũ ũreretwo na thĩna ndarĩ hĩndĩ agetĩ ataci angĩ ĩ nĩ mũraiguire aci angĩ makenjeria kuga atĩ inyuĩ mwĩ mũngĩkĩ kabiu imaji wĩra ũrĩa mũrarutire ta jeci hĩndĩ ĩyo mũretagwo jeci rĩu maikarĩra itĩ makauta mũngĩkĩ rekei ndĩmwĩre mamenye kĩndũ kĩmwe kiugo kĩu gĩa kũgweta mũngĩkĩ atĩ makĩgwetaga mĩcuki ithuĩ tũĩ ta niĩ njũĩ ndarĩ mbunge mĩcuki yoragire anake makĩria ma ngiri ithano mũndũ wa gũtũririkania ũhoro wa ikuũ cianake angĩroho tũma angĩrogĩa ndagĩcũka nĩ tũraiguithania acio maraugĩte ũhoro wa anake aitũ atĩ no moragwo mangĩrogĩa nda magĩka atĩa magĩcũka nĩguo tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩmarutĩra wĩra ũcio mũrarutire
maikarera ite majeria te kuga inyo mwemukeke na nyondo marona aterere mamwereire mawera mamwereire besa cia hasura fan na makariganirwo atene maigehe kindu mamwereire no rekei ndimwire mahitia ni gucokera niguo niĩ nĩ wona ũrĩa niĩ ndahenirio ũtarĩ ũrona waiti tondũ nĩ wona mũndũ wenetio nĩ tũraiguithania tondũ niĩ ndatũire ũguo Kĩambu ngiuga Ruto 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 nĩwaigua hĩndĩ ĩrĩa nginya ndamũthenya ũrĩa ndanyitirwo twatindĩte nake ndege-inĩ yake nĩwaigua rĩu nĩ ariganĩirwo atĩrĩrĩ atĩ ndanyitagwo nĩ ũndũ wake na ndarutirwo obici nĩ ũndũ wake no naguo andũ arĩa mekĩriganĩrwo ta acio nĩ tũraiguithania mokaga mahĩtũkĩte nĩ tũraiguithania na tondũ nĩ tũĩ ũrĩa andũ marĩte thĩna thaa ici o ũguo kabogo arauga haha ũkuongerera maguta nĩ wongerera indo cio na tondũ atongoria aitũ arĩa twĩnao ngwĩciria maikara kuge nao matiramahe ũhoro wega tũkwenda gũtũma Moses mũmũthĩ mena junior haha ngaruia junior mamere andũ arĩa maranegena thaici nĩ arĩa mamahũrĩire kura ithuĩ tũtiarĩ Azimio kanegera atĩa inyuĩ mwarĩ Azimio andũ arĩa maranegena nĩ arĩa marĩ a UDA na niĩ ndĩmatongoretie niĩ nĩ ndaumire UDA rĩu niĩ ndirĩ wa UDA ĩhĩtikarĩte o ũguo temporary oro ũguo na ningĩ niĩ ndirĩ wa Azimio njikarĩte oro ũguo tondũ andũ mekĩriganĩra ũguo marekire tondũ gũtirĩ mũndũ ũrona ũmwe wathurire UDA ũmũthĩ akenete ta njĩrai nũ mũkenu inyuĩ mũrĩ akenu mũrĩ akenu ta nyonia ii tabathari atĩ mũtikenete ona hanini inyuĩ andũ atigirorai aya nĩo andũ arĩa majagũrire thirikari ya UDA nĩo marauga matikenete nĩ ũrĩa monetio maica makaritũha makĩhenio atĩ nĩ makaheo mbeca cia hasura fund weta ũria thaa ici rĩ ũngĩheo matano mangĩgũteithia na kĩ magana matano ĩyo na ngiri ĩngĩgũteithia na kĩ ithuĩ twĩciragia jeci nĩ ĩgũkwamũka na nĩkĩo marona jeci ĩrehete thĩna ti mũngĩkĩ ũrehete thĩna nĩ jeci ĩrehete thĩna ĩrĩa yamacagũrire nĩguo na ngwenda kũmwĩra kĩndũ kĩmwe tondũ nĩ mũranire ta andũ a Mount Kenya rĩu gũtirĩ gĩthomo tũtanathoma tũrona kĩndũ kĩmwe tũranyitire thwariga yaigwo hau yathĩnjwo andũ a Mount Kenya mararĩhĩirwo mahu nyama ciothe irathio nacio nĩ tũiguithania andũ a Mount Kenya mena mahu na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũteithia aya othe me thirikari-inĩ ndũkaherio nĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩgũteithia angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ona ũmũthĩ ũhotaga kuga atĩ macira makwa mathire na matwĩrĩte atĩ freedom nĩ ĩgoka rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgũteithia ũrĩa mũĩ nĩ kugereria andũ ndĩraigua na gũcambĩrĩria nĩ twanyitana ta rĩu nĩ mwonire kĩndũ kĩmwe mũndũ wĩtagwo Nyakango aranyitirwo kabira yothe agĩthiĩ ĩrokĩra kũmũteithia agĩkũyũ mũgĩkũyũ anyitwo maugaga nĩ ambe aitwo ĩĩ nĩ ambe akona nĩ ambe ohwo handũ ha mamũtetere tondũ matiũĩ nĩ gĩtama kĩrĩkũ gĩcore no tũkwenda kwĩra thirikari ĩno ya Ruto we mwenyewe na niĩ ndĩrauga ũguo ndĩmũndore wega ũguo mathiĩte mamenye no kwaheri tũramera bye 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 ndiĩ inohoro nĩguo no rita rĩroka tũkwĩbanga wega ta nyũmba ya gĩkũyũ nĩguo tũkũnyitana ithuothe niĩ na kabogo tũkũruta wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe nĩwaiguithania niĩ na kabogo tũkũruta wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe na tũtigakararania rĩngĩ tondũ kabogo nake aiyũragia ta niĩ nĩguo na ndarĩ guoya nĩguo tondũ no mwaka andũ aitũ tũmonie njĩra na tũmere ona mũiko ũngĩunĩka mũico wa kũruga ngima ndũrĩ ũreka atĩa ndũrĩ ũrathira kagoria thirikari ĩno ĩrenda gũtũritaithia na hinya ĩrenda atĩ rĩu ithuĩ tũinũke tũikarage mũciĩ marenda tũmwana tũrĩa marĩhenagia mona atĩ nĩ umĩtie hĩa wega rĩ magũcorea gĩtama nĩgetha ũinũke no na ithuĩ tũrauga kĩndũ kĩmwe na twambĩrĩria haha Royal Declaration nĩguo andũ a Mount Kenya twambĩrĩirie na Kĩambu na kabogwe haha twĩ nake
tunyita ne tuthiete mbere tuga maheri macio turahe lirio tutikenda kumona rege no mu maisha marituhete lirio tukuga ruto abire na kuguithia maguta rocio mawira maria riria na kya manengere mbeca cia batura batiri arekererie wega na acio maraugira na kebu kiugo kiu kia mungike mathie mamerie na raigua na mathie mataike kioro kiugo kiu niguo aa leo jeci ire ra macagurire ngwenda kumwira tafadhali andu aro iro ni ngatho no ona kinya nie mwenyewe ende ndia ndikite kinya jeci akasuba maugaga ati ni bikora ndandikite kwari na kazi mutaani maona matigacokia kazi mutaani na ri jeci ndini ikorwo ikiona kanyamu netiguo kana atia taroria andu maraya thirikari nyima teo marenda kuria maraika ate no gitita kugoroka ete muo kuwa na kugoroka wa tiro doge muo ato aro iro wajereria riu muo kama wa uga ha turoga betu ima ne bata kira turoga be imara ndori ina moko ko ne bata kira doje ruka muo to die na bere die we no gari no gari le da kana muno ono ngo zakarete eh Nigeriga na ora ogwe na age go ku MCA. No tuga madali ya kurathime. Tano thi ora na mbere. No ga tuka women ne. Tuko. Eti mo mwega. Mera mali nyari. Kebidi ke uno mataide ti ado ije mo mali nyari. At least yo nawe. Ona we murathime. Ona we murathime. E kana atia. Na tu thie na mbere. Na nie gwabirira Ah, de acuerdo, que la griga no le puedo grabar a Magamatatu. No puedo cabo guagua. La tocó ni se le da. Cuando yo soy raro, te debe ir a mi. ¿Tú me puedes? ¿Me está ayudando? Ah. Me está capogo. Día tu tigas y dan a la vez. Guaro, gamo menor, ya, carunga, mamo menor, ya, que no puedo. Nada, tú le pago a tu team, que no es. Team, mi guaitito, capo. Team, capo, guaitito. ¿Me está ayudando? Kamu mana tahu kita dia? Ni. Bagai apa dia? Wei aku dia patah nak kiri dia dulu meri. Wei rana tu apa ni? Ada apa tu kita jangan dia nak dia keri. Ada apa tu kita jangan bahaya dia ni tanamu eh. Makum baca mereka. Makum kita ini hari ini baca ini bukan kita dia. Makum mereka uinoke. Kau ni orang kita pernah. Leo kwa kwa ni tomo karibisha kulia haende mara na kumvuta mara ya rabu ya da mkaribisha hii thank you Nogari, Nogari tuwa mwode Atakwa, governors, governor wapere, kapoko Governor wakere, waitito Nadoja wakilo mwereka Mama Nogari hile Wapere Nogari, mwodo matato Tikano raibu, tikano achajo Apo tikano achajo wa nini Wapere When we evangelist, wakere we mlata wako, aibu sabota na. No manga ukire kujeta, kule kafuko na waiti kuma wako. Manga kaburi, we no meto wako na waiti tuwe, faka ini. No meto kaburi na kafuko hala no matagia manga wana man. Maka soka pa kina kijulo kijikari na kahiga yola man. Ajar dia kira mana? Ajar dia kira mana? Lepas itu kalau nak berlatih kasih muka itu, kamu tinggal di kiri atau mohon jinok ini di kau nak kau lakukan ni? Di kau nak kahiyah ini ni?
Nimbe na kumwira wa mbere unajitikitie. Ngai nĩwe ugaga harĩa mũndũ agũkorwo kahinda karĩa ũkũrehwo. Na angĩkorwo kamwe gaka nĩko Ngai ahete kũmũtungatĩra. Rĩu ũrĩa ndarĩ haha ndarĩ minista wa biacara. Ũmũthĩ ndĩ minista wa kũhe jeci. Niĩ ngwenda mũkanjigĩrĩra kabiro-inĩ mũnjũrie kana ndaheire jeci we. Na niĩ jeci nĩ ngũhe wĩra. Jeci nĩ ngũmĩhe wĩra. Na mũhoere Ngai. Ndathiĩ ndahũrahũra mĩrango ngĩethera jeci wĩra akamĩhingũrĩra. Na ngakũrĩ minista erĩ kuma Kiambu kaunti. Nĩkũrĩ minista erĩ kuma Kiambu kaunti. Ta imagine maũndũ mau mothe maragweta rĩu nĩ igũrũ rĩakwa na ciande ciakwa. Ndetĩkĩra mũrigo ũcio. Ndawĩtĩkĩra. Wee Ngai ũndathime andũ aya maya Ngai matigatũinũkie maya Ngai. Ũndeithie hote kũmarutĩra wĩra. Tondũ ndĩraigua manungĩte ta biribiri aya maya Ngai. Ũtahonokia hau ũguo. Nĩguo. Wa kerĩ nĩ wa mũico. Nĩndamenya. Wa kerĩ na ndĩratangathire public nĩ mũraiguire. Ũhoro wa kuga atĩ anake aitũ nĩ mũngĩkĩ. Atĩ makahũrwo horũcĩrũ. Atĩ makoragwo horũcĩrũ. Mũndũ ũrĩa na mahĩtia agetoka mau kana Njoroge. Nĩguo. Na hau nĩndareganire naho. Ndĩraiga riwe riwaro. Niĩ ngũrũgama na jeci itũ nĩguo gũtirĩ kabira ĩtagwo mũngĩkĩ gũtirĩ bamĩrĩ ĩtagwo mũngĩkĩ gũtirĩ mwanake wĩtagwo mũngĩkĩ mũndũ wĩna mahĩtia tũtongoragio nĩ katiba thĩinĩ wake wa Kenya nĩguo niĩ ndĩ na maũndũ maingĩ na nĩ mũngenagia tondũ mũtirĩ mwanjugĩra hapu nĩguo rĩrĩa mũgatua kũnjugĩra hapu mama maũndũ marĩa marũa kana WhatsApp ũnjĩre wiki ĩrĩa ĩngĩ nĩtũgakugĩra kĩ no gakairaka niĩ ndĩmwendete mũno kuma ngoro gĩtina na ngamũcokeria ngatho nĩguo mũkorwo mũndĩte na ngũtũra ndũgamĩte na inyuĩ na ndĩmwĩre gũtirĩ ũtukũ ũtekaga atĩa ũtakĩega sandi sana atĩ na inyuĩ mwĩrara mũndũ wĩ matũ nĩguo mwĩrara mũndũ mwathĩki na mũndũ wĩ matũ na jeci nĩ mũĩ ndirĩ ndamũgũithia na ndirĩ na haraka ya kũmũgũithia nĩguo asanti sana na ndĩrire nũngari maũndũ marĩa mothe ngũcoka gwĩka thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na batĩrika wake Kabogo nĩ ahe rũtha maũndũ marĩa mothe rĩrĩa ndatuĩka busy ndĩrenda gũtũma na Kiambu ndĩtũmaga nũngari nĩgetha athiĩ ahutie andũ harĩa itangĩhota gũkinya nũngari ũthiĩ wambĩrĩrie wĩra 300,000 na ciathira na kaũndũ kau kangĩ wabici yakwa ũrarĩ kuo nĩũmĩũĩ ũke ũingĩre nĩguo na rĩu rĩ ahĩke ndĩraigua kaba ũnjĩre wega ũka ũnjĩre ndĩraigua wega Nũngari akĩrĩa ikarĩ ũyũ ahana kũmũthemenga ndĩmũikia mbere ndĩmũikia mbere onake ndĩmũikia mbere no mũikia mbere na ngiri twendi onake kũmũthemba kũnunga gĩtũngũrũ asanti sana Asanti, asanti, asanti. Acio nĩ aheshimiwa itũ. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ wega. Nĩmatũrutĩra wĩra mwega. Mũheshimiwa kũria tumanake kũrĩa kamũtĩ-inĩ kwa Mwangi Zakayo. Na kũu nakuo aruta wĩra mwega. Acoka athiĩ kũrĩa kwa Miriam wa Mũthũngũ. Nakuo aruta wĩra mwega. Na gũkũ aruta wĩra kĩ? Wĩra mwega. Tondũ tũgũcoka tũnyuo nĩ ngaru ya Juna. Tũtanakinya hau. Ruth wa Baraka Smiles. Onake nĩ mũheshimiwa. Kahora. Na mũheshimiwa Mercy Nũngari mũndũ ũgwĩtwo Manyarĩ mũndũ ũgwĩtwo Manyarĩ nĩ akũhe ciringi ngiri 30 30,000 na nĩ kuga wega reke heshimiwa mamwe maikũrũke hau thĩ nĩgetha njĩte mũheshimiwa Ruth wa Baraka Smiles I can smile again. I can laugh again.
Mwira tu diete na bere niwe gago menye viate ugeada kukura idoshio the shiago thodeko na baone shio furnitures mahida maya madhi goko. Niwe gago kukura kwa kabuni ya Elegance Interior Designs. Ali makura kukuri ya mwena wa kare niyo mwaredi idoshio raibi na ni makure hagira wekuri ya guo theory. Ite, itada, medha, dituru na kafati. Neimu shia furnitures ili ya mena shio na madhode kagana baweli ya quality. Dokima hulire dhaishi dhaishi mwana niye na wakohito kila nabaya dhimonio 0724-668-668. Orige 0724-668-668. Elegance Interior Designs, the hub of best and affordable best spoke furnitures. Tukithie na bere niwega kumenyithia ati ungienda kugura airtime ya Safaricom, Airtel ona kana Telkom ukihuthira M-Pesa niwega kuhuthira paybill ino ya 636306. Account number wekire na bere uragurira airtime na airtime yaku ikuingira na second itegucererwo na kugura na paybill ino ta makadrari hiyo na dururu. Tariu nie tondu ningwenda kugurira line yakwa ya Airtel Credit ngihuthira M-Pesa ndathie haria menu ni ya M-Pesa ndathie lipa na M-Pesa. Paybill dekira 636306. Account number dekira namba yako ya Airtel niyo 0754-471-897. Arafu wa mounti da shoka dekira shiriki 50 na mwisho ya joli ya pini ya shoka ya jira pay 50 to Banzetech 636306. Na ni da shoka dauga yes. Na agiri ikia kweko guo data ngina hali ya message ni dadashe mani ya na message ya Banzetech ya konani ya tendari ikia kukura credit na dagole laini ya kwa ya Airtel na tamakadina lehi ona dururu ona wele doge kio guo dhaishi.